Rwimbo rwa Karo Mwaura rwiturathima rucini rwa muthe gwinyitio ni thini wa tabarira RIKIUMA NGOINI kireka ritu ria muthia muthenya wa muthe tuko twina Julius Murage kuma wa Family Matters tukimurika maundu matiganite na muno makaria tukimurika horo yumene na ndugu cia Kiwendo mbere ya ukihikania thutha wa kuhikania maundu macio muthe tuko tukimurika twako tukihutia hana muru tujugana wacage nginya turanie kiuria kigimainie na thimu kana mundu ni afatie kwa keneana thimu gake maundu macio muthe tuko tugicokerio ni mutarani witu rucini rwa muthe witu Julius Murage ayikorwo yuteithiria na gutuhe utaro ugimeni na ndugu cia Kiwendo andu mafatie kwa magitungana ate na gucemania atia na thutha wa kihiko andu makorwo magifatie uko magikarania na njira ikihana atia kuwe ko na kirio yothe tumira kwira namba itu ya gifugo mugwanja mukenda mugwanja ithatu mugwanja kuri wa Facebook na Wega TV KE na gomutabu itu Twitter ni @Wega TV na kirio gia kuna andu milisha kuntu uko tugishimurika na kirio yuko gicokerio ne muthuri witu Julius Murage. Karibu sana. Asante sana. Nikoga muno. Inde horo wa matuko. Ni moga muno ndi na kauru. Ndi okuwega. Niguo. Na ndi na thayo wa Ngai. Muingi. Karibu sana. Asante. Aidha twake na muno makaria. Ugweta no yetikira guko ringi. Ari tucemanie muthenya wa ira. Maundu matiganite ri. Ngai aragibangite ni umuthi. Twakiuga ni wega muno makaria. Gwekanya ugeithie munari wa Wega TV. Ndakugeithia muno mwiroreri wa Wega TV na ngiri cia wenda wa mwathani. Njitagwo Julius Murage wa Family Matters. Na ndungataga na kanitha witagwo Kingdom Embassy kuria Kenyatta Road na uri rungu rwa ngwataniro ya Family Matters. Family Matters tukoragwo haria bypass office citu ci haria bypass Mebre uri stage itagwo Season opposite Family Matter building iri opposite nyumba hau daya itagwo Mebre View. Just opposite Mebre View stage itagwo Season. Woka hau ni ugutukora na ni tukwaraniria nawe tukoragwo turi atarani kadha tukoragwo hau na ni tuteithanagia maundu-ini maingi uhoro wa ciana uhoro wa family uhoro wa biashara uhoro wa maundu mothe o maria mangikorwo makibatara utaro tondu twina andu tofauti to specialize na maundu tofauti ya nega muno makaria nyitio gani uringi na jugenda ke na muno makaria tukoretwo tukiaria horo yumainie no teti no le muthenya wa muthe tucokererie kana tuko tugicenjia bao hanini niko tukimurika ho yumainie na family ane kahinda we tuikarite tukuhuti horo wa family na muno makaria horo yumainie na ndugu cia Kiwendo na ni horo ria njui haha riu neho agaturu ko horo na ni wega muno makaria tukire na muthenya wa muthe horo yumainie na ndugu cia Kiwendo ona tarakinyite hari he kihiko tondu hau agicoka ukathu andu ni maikorwo magicemania na hi andu mafatie kwa magicemania na njira hana atia uri andu igua mundu akiuga mundu afatie kwa magicemania na mundu maikare mieri iri mahikanie ugiuka igua na mwaka umwe ugiuka igua ngane miaka iri nigetha akona mwaka umwe wa courtship kumenya na mundu macio mothe hi iri kumenya na rifatie kwa ri hana atia na hi miaka ifatie kwa icoretwe na njira hana atia riri andu marakoma makimenyana. Okay. Uhoro wa ndugu cia wendo kana uhoro wa families niguo ni hari undu wa bata muno twagirwo ni kwamba kumenya ati Ngai niwe mwambiriria wa maundu ma family niwe wonire ti wega mundu aikare wika na tungirora muno tungenda gutwika ni twatoria kana twatwika successful maundu ni ma family ni kurumira pattern ya Ngai na ungirora wega no wone ungithoma ibuku ria kiambiriria Adam matiambire kumenya na mutumia wake ona matiekire courtship no ni tondu wake ni tondu mutumia ucio ri arehirwo kuri we ni tondu wa Ngai na undu uria munene muno ni kindu gitagwo gutaukwo ni kiugo kiria twitaga why kana gitumi kia mundu tondu hindi ya Ngai ombaga mundu augire aroba mundu nigetha atuike mwathani thiine wa thi na nyani cia riera-ini athe nyamu iria cikoragwo guku thi na hari na wira uria watumaga Ngai amrehe Adam na koguo riria ararehe mutumia wake Hawari aramurehe akauga ni akwenda kumurehera muteithia maganirirwo nake ni muteithia wa kumuteithia gitumi kiu ti horo wa wendo gitumi kiu nikio kindu kia bata muno na dimenyaga hari ndeto ici cia cenjeirie gwituika hihi andu marahikania ni tondu wa wendo
no kiria kinene muno gia gutuma mundu mahikanie ni gutaukwo wira uria winaguo kana gitumi kiria gatumire Ngai akumbe weta we Kamau na ni ndimurage ngamenya ndombirwo ni Ngai tondu wa gitumi giki kuguo ngahoya Ngai ahe mundeithia uria twaganirwo nake wa kundeithia kuhingia gitumi kiu na ni ndimuteithie kuhingia gitumi giake tondu wendo no ungikorwo hihi no wendo turi ni kurikira gitumaga hihi mundu aguciririo ni mundu wanja kana aguciririo ni mundu murume mundu wanja no aguciririo ni mundu murume ni tondu wa besha kana ni tondu wa mubire wake no maundu macio ni macenjagia tondu besha ni ithiraga figa cia mundu ni icenjagia kuguo ni kuga hindi ria maundu macio magacenjia ri ni ugatiga kuguciririo ni mundu ucio no iko waguciririo ni gitumi kia mundu no uhota guturia wendo ucio ugiko waguciririo ni gitumi kia mundu tariu ungirora mundu wetagwo Isaka agicaririo mutumia ri ona ndathire gucaria mutumia Eliezer niwe watumirwo athia agacaria mutumia na athie mucio ri atumitwo kuriritwo athia agacaria mutumia ni Ibrahimu ri athie kuo ri atariria kiuga mwathi wakwa ni mukuru mwanake wake ni mugima na ni arenda hikanie na mwathi wakwa hanona nona mwanake ucio hanona na riu nie njukite guku ni tondu wa undu ucio na ni kuri kiria hoete akahoya Ngai akauga atiriri Ngai mundu uria urika nona niguo uria ndira ahe mai ajire ona mai macio ona ni ngutahira nginya ngamira ciaku mundu ucio niwe ndimenya koguo undu uria ri uragurio na mahoya undu uria uragurio na gucaria Ngai na kindu kiria kifata muno thine wa families ni kumenya ati kana we wa kanitha kana nduru wa kanitha no agiru ni kuhoya Ngai wiko we mwanake kana we muiritu na nduri muhiku ni wagiru ni kuhoya Ngai umwire aguteithie na akuguririe nigetha uhote kumenya mundu uria mwaganiriru nake na ndungijira ati ndui kuhoya ti tondu ringi nduthiaga kanitha ona Eliezer ndathiaga kanitha ndoi no ni ebundithitie kuona uria Ibrahimu ekaga koguo no nyende kwira andu aria please matari marakinya thina wa families mundu uria turaingira ku thini na ni arenda kuhia na mucie ni wega muno ugerie kumathia Ngai tondu Ngai agikumba kumbire na gitumi na ni kuri muguteithia uria mwaganirirwo nake wa kuhingia gitumi kiu giaku no thina munene muno kama uguka ni tondu ona mundu uyu nake ungidakoragwo onake we gitumi kiria gatumire Ngai amumbe na ni uru muno gutweka urahikania na ndwe gitumi giaku riu uhikanie na maundu maria matumaga andu mahikanie ni maundu manini muno andu aingi ni mahikanagia tondu wa gukomania na gukomania no guthire kana na ningi gukomania no ukome na anybody ko no gukomania angi mahikanagia tondu wa kuruga na irio irakirugwo nginya njaga nginya mikawa-ini ona no ukimenya gukiruga angi nao mahikanagia nigetha ahuragirwo nguo nguo irakihurwo nginya ni ndofi kana andu aria mundu agitaga kuhura nguo koguo ni uru muno mundu gwiciria ati ukuhikania tondu wa maundu maria mangikwo ni mundu ungi no agiru kumenya ati kuri kindu kimwe kiria mutumia waku o wiki tu no yongika hetha yuria we ungiheo no mutumia ucio waku tu wika na ndungiheo ni mundu ungi na koguo ri ni wega muno guciki kiu na no ugisikire kuma kwi Ngai niguo aka undu kiega wagwa muno makaria kama undu maria mundu afatie kwa kirora iria aretha mundu na reke tumurike njamba ndaigwa huti airetu na matige gukorwa mbeca na ngucie ne manyita hau wega mundu agarore gitumi iria gitumite mundu ucio akorwe hau na arore gitumi kia bata wa kihiko na o airetu ri ni mokire na tumaundu twiho maroraga kana arume ni mokire na maundu maroraga mundu mane kuigua arenda figure 80 nage ungi wakiigua kirenda light skin arenda agakaniero gacomoku ta ka muthungu tumaundu tutu ntumaundu twa mithingi mundu rumia afatie kwa kirora ugakoraga ati riu ginya mundu ni ahinyiririkire muno tondu
ahikirie mundu negetha akenie njigua mundu gwitwo kucia keje rende kana andu maraikarania nake muhuri wako wa buca niguo njira ati jeshi hihi gaka ni kaundu mundu abatie gukora kirora uthaka wa muiritu undi ubatie kumenya atiriri wa mbere gutiri mundu ali muthaka tondu twiragwo beauty is in the eyes of the beholder na ndurahikiria ndurahikiria jeshi mutumia wecirie horo wa maundu macio metagwo figari atumia ni very funny mutumia no arigia mwana no ariongithia no ari ya jahi na ari njugu na nyuo curu na mwiri wake no uricenjia na gutire mundu ukoragwo na mwiri wake uturaga o uguo tene na tene niguo koguo ri ni wega kumenya atiriri kana urahikia figa no igacenjia koguo nikio giatuma njugi atiriri he kindu kingi kinene nene kiria wagiru ni kurora build uthaka wa mundu no wagiru nginya kurora uthaka wa na thiini uthaka tiga kurora uthaka wa na guku iguru no wagiru kurora uthaka wa na thiini na nginya ona Petro ni aritie horo ucio riria aragia horo wa excuse me riria aragia horo wa uthaka atumia ameraga atiriri kwigemia kwanyu gutigakorwo no kuria kwa kwira manjuiri naki ona ko horo ucio no wacokire ngitaurwo ni andu angi na gukioneka hihita mundu arerwo ndakegemie kana ndagethondeka ni tiguo ndiroiga tondu Paulo ugite Peter ugite atiriri kwigemia kwanyu gutigakorwo no kuria kwa na iguru koguo ti kuga ati kwa na iguru gutire nafa gutire nafata uthambie thini na nja ni uthambie thini na nja na uririkane Ngai aririe Samueli atiriri andu maroraga na guku iguru no nie ndoraga ngoro hindiria thiaga kurora pole sana sorry ni ngoretwo ndi na kahoma kuma ira rucini no ni gagithirite ni gatorie pole sana okay hindiria Samuel athiaga kuitiria Daudi magutari ni akenetio ni Elieza agakenio ni brothers yake ni undu wa uthaka wao kirugamo kiao na maundu ta macio ni aeria buti Elieza ni akenetio muno Ngai akimwira atiri we mundu aroraga na iguru no nie ndoraga na thiini koguo ri maundu macio meri ni very important guthondeka mundu wa na thiini na guthondeka mundu wa nanja rimwe andu ni meciragia ati ninge ti wega gwithamba ati ndugaikare wi mutheru tondu Ngai aroraga ngoro no ni ubatire gukorwo kimenya ati uradiru na Ngai na andu tina kiuga ati muhiki ucio ndagaikorwo muthaka kana ndagakorwo thambite no ndukarore ati undu wa na guku iguru tari guo wa muthingi undu wa muthingi ni riri mutumia uyu ri kana muiritu uyu ri ni arataukwo ni gitumi giakwa aroka kundeithia ki muturire-ini wakwa ri oka ri akundeithia ki ugikorwo nduramenya kiria aroka guteithia ri na nduigite kioneki giaku mbere agaki understand agagita ukuri ni mugatura muruaga niguo matuko-ini ma thutha tondu he maundu mathiraga tumaundu twitaga fantasy he tumaundu tukaga twa haha iguru guthiaga mukawa mukaria sausage mukanywa soda ki kuhaka haka tuguta tumaundu tuothe tugathira na ni wega kwira anake atiriri mwire tu ucio ukahikia ri umenye nduro wa mona niguo tondu okaga mucamanagia nake eharirie gucamania nawe niguo no ni hari hindi ri kinya mukorwo nake nyumba oko ni angorotaga ri uigua kingorota niguo okorwo akoma ni ariraga maitho ri wa cici ri ni ukona atari na foundation na atari na makeup macio mekiraga niguo ni ukamuona koguo uikorwo urafuata foundation uikorwo afuata maundu macio na nikio kiratuma one nawo airitu ni tondu wa kuona kiu nikio kiratuma arume mende muno ri tondu ni kuona ni marona arume makona airitu makona ati arume ri marenda kuona mundu uhanona nona nao magathie to extra miles make tho deka ukaiguaga nginyo nange ni mareongerera mwiri
angeni maratinda magathie kundu nginya mathecagwo macindano ne tondu riri uguo niguo arume marenda no yo ni deception ku ni kwehenia tondu mutumia uyu no agacoka agie mwana nyondo no cikagwa no akahwa kugwa ndangi agagwika atia no ungiaga kurora ungiaga gutaukwo uguo urori atiriri mundu tono akahwa ngeka atia na ne wega rimwe guthie kurora nyina urore thi urore nyina kana okoci we muoyo thi urore cuwe umenya atiriri hau niho mwoka ngua rathi mwire tu cio na ahana ogua hiana uguo wonaga cuwe ahiana no uguo wonaga nyina ahana uguo niguo akahana hena gathabari ni gathabari thutha wa miaka igana ona ri agukorwo haria riu ugikorwo hihi wakihikanagia nigetha ukenie andu ni ugathinika ugikorwo hihi wahikanagia nigetha wikenie na uthaka wake ni ukeka atia ni ukagiika na nikio njugire atiriri maundu maria mothe monagwo mana guku iguru makoragwo mari very temporary na ni mathiraga ona mbia ni ithiraga muire tu amenya guo atiriri mwanake uyu ri mbeca no ithire no korwo ni ngorwo ngimenya atiriri ndokire muturire wake nigetha njiki atia ndokire kuria mbia kana ndokire guteithiriria mbeca icio ciongerereke ungitaukwo guo ri maundu macio ni mathiraga na mbere wega yes ni hega muno makaria hari tiga kurora riu mundu manja mundu afati gukorwo akirora tongwiciria ageko ndirahitia na ndina kuoti uru mundu afati gukorwo akirora mitugo kana character cia mundu kwena uheni na maundu ta macio ni maundu mariku mundu afati gukorwo akirora kono muiritu akirora he mwanake tondu ni uani andu anga mahikania macoka makinya kuria nyumba ri makanjiria gukomorania ni undu wa tumaundu tu kugweta gwakoraga mundu uri ureciragia tiguo hana ni maundu mariku mundu afati gukorwo akirora hindi no mbere mutana kinya ringi hihi thiini wa kihiko kindu kimwe kia bata muno ri kiria gitumaga family tuike successful ona iria twanona ona tutakorora cia kirikaniro ona tukirora ginya aria mari guku iria ciaria itu na maundu macio kindu kimwe kia nahota gutuma kihiko gituike successful ni undu andu ni mambire gutaukwo Ngai ombire mwanake uyu ni tondu wa gitumi kiriko Ngai ombire muiritu ni tondu wa gitumi kiriko na muiritu no ahote go submit kana no ahote kunyihia gitumi giake nigetha ateithiririe gitumi kia mwanake tondu hau niho haria kirikanio kiaragio horo wa riri mundu enyihirie uria ungi tondu he handu hagikinya ho ni atiriri gitumi kiria kina mutumia uyu ri no ahote kukinyihiria nigetha ndemu assist ndemu ikie mbere ukona ni wage na mutumia uhana ta uria wathi muthata wanu mutumia uria wathi muthata wanu ni ungimuthikiriria muno ri ni aiguikaga amurikirwo ni muthuru wake ri nake ni arathie biu ni arathie biu nake agathie mu agateithia ginya muthuru wake na nikio aretwo mutumia ngatha nake mundu ucio ngi nake ri nake mwairetu nake ri no arori oni atiriri gitumi kiria ndina kio kana kiria ingihota guhingia ri no hote kuhingia gitumi gia no hote kunyihiria gitumi giakwa nigetha hote gutindika muthuri uyu na mbere na athie akinya haria Ngai amwitite nona niguo na uguo niguo hawa okire guteithiriria niguo ungirora no wone mundu gwetwo Jusufu ri aroka guteithiriria gitumi kia Maria kiria giatumire Ngai arehe Maria ri tondu to muthuri ungiteithia mutumia to mutumia ungiteithia muthuri ona muthuri no ateithia ki no ateithia mutumia tondu nona Jusufu aroka agateithia gitumi kia Maria tondu mundu ria wari na gitumi hinda-ini riu ri season iyo ri ari Maria niwe wari atuike nyina wa Jesu niwe wari atuike nyina wa muhonokia koguo nake mundu gwetwo Jusufu ri agataukwo ni gitumi kiu akenyihiria gitumi kiu kia Ngai thiini wa Maria na tungihota gutaukwo guo ri families cito no cituike very successful na gutire handu mukagia na collision kana mugie na handu murarwa mutingirwa tondu we ni uramenya atiriri Ngai endehire hari mutumia uyu
nigetha ndimuteithiririe gitumi giake nake mutumia ni arimenyaga Ngai andehire hari muthuri uyu nigetha ndimuteithiririe gitumi giake na gitumi kiu ni uhoro wa kiria giatumire Ngai umbe mundu ucio the reason of your being yes na ndio twitaga na githungu anointing kana we uhakitwo uhakoriku uhakoti kuhunjia tondu rimwe andu monaga ta kuhakoto hakori tari anointing to andu aingi monaga tari kuigira andu moko thi maho no o mundu ni akoragwo no hako wake kuri andu mahakitwo ni Ngai gukorwa mari atangathi teithwe kuri angi makoragwo mari materefa kuri angi makoragwo makoragwo na maguta ma siasa kuri makoragwo na maguta ma gutengera kuri makoragwo na maguta ma mathako o mundu ni ari maguta make mari Ngai amuhete ungitaukwo huthire kiugo kiu wega ungitaukwo maguta mari Ngai aitiririe muthuri waku ucoke nawe umateithiririe nake muthuri waku ataukwo kiria Ngai akuhete mushucio no ugie na thayu niguo na hori na kwendana gutiruko kuri thina niguo na ho turi hau ri o andu turarora matari marakinya thiini wa kihiko ri ni urakora no ni mateithanirie kinya makiria mihaka hi ugakora ginya riu tandona twi thukuru wakora kindu gitego cohabitation mundu ni akuya muiretu wene ona aciari matiuwe brother ciake itiuwe no maturanagia nake muthuri twegete ko nake hakijira nake makoragwo mari athuri utuku gwake magakorwo mari anake hi kaundu gaka nako atia ni kari no gwati wothe hihi kana ni sawa andu mathie na mbere guteithania kiu gutiri kiu ta kiu kiu ti kiundu tungiuga gitari kia Ngai kiu ti kiundu kia Ngai tondu hindi ria mundu wakinya ni hindi ya kuona atiriri ati muiretu uyu ri no tuhote guteithania niguo undu uria wa bata muno ri ni kwaria na aciari ake na haha airetu nio mahuthagirwo na ni njenda kwira airetu atiriri kireka nio kiugaga atiriri niguo thogora o thimu ya thata wanu thogora wa mutumia ri ni munene niguo na ikauga atiriri thogora wake ni wa mahiga ni ta mahiga maria mekoro ruru iria ndune ri ni iria yetagwo the red diamond now red diamond is very rare ni kindu very rare ti kindu ngithi handu uguo wone I think in Africa ikoragwo kundu kwiri Congo na South Africa na itari nyenjeri kuri eriri tiri-ini na kurunguri ndungimikinyira ati tike ndungithie wothe ta mahiga hindi ria yenjwo na ya thambio ri ikoragwo igitwo under lock and key koguo ri muiretu o wothe ri kana mutumia o wothe ri especially iretu aria matari ahikuri ni akubatara kumenya ati aikorwo thogora wake ni wa diamond iyo kana ni wa ruru iyo nduneri mundu cio ri angicoka twiki ati ni ciero nderi aronwo o handu o hothe ri riu ni ate value tondu ndigwiciria kuri mundu ru wathie ugathie na hau barabara no o eciringi thi no ni hinya muno ona riu thiko ici ni hinya muno kuona mbeca igwite thi ni hinya ona ndirika kuona tene ni ungionire mbeca no riu ni hinya muno kuona nginya mbeca igwite thi ni hinya muno uthie wone thahabu igwite thi handu mikore handu thi koguo ri ona wairetu ni makubatara mamenye uguo agikorwo fiu we muiretu na Ngai akohete value ya ruru iria ndune ucoke otuike atiriri ureyoerwo o handu o hothe ni mundu o wothe we nduyui na tureta uku aya andu no marauga atiriri thiko ici ni kaundu ndaigua makihuthirwo ni andu ingi muno makiria ati age is just a number ni gutwira ta mutarani ni gwiciria age is just a number thiini wa kihiko andu mabudi gukorwo mithingi ya kihiko niguo kiria nginya uhoro wa sponsor na uhoro wa baby mama na maundu ta macio ni maingi muno makaria na marathie na mbere ukaigua kamwana kanini ka miaka ringi 20 kindu kena mutumia okorwo miaka ta 8 uguo arauga hatiri undu ta nganja ni iganire gaka ni kaundu hihi karateithia mundu na njira yothe kana ona no ugwati mumbike ucio ni ugwati na nikio gato magwira atiriri mundu o wothe ni akubatara kwamba gwita uku umenye atiriri mundu uyu ri
mutiracamania tu o muteithania ro maundu macio turaria ni kule maundu mangi magucoka meke atia to ni hari coka hagie na horo wa riri wa bata wa kugia ciana we mwanake wina mucucu wa miaka 8 mukaruta ciana ku mukaruta ciana ku itingioneka tondu ria nekiretie maka aya he kindu kingi kia bata muno umenya atiriri marriage ri to yaku neri na kindu gitagwo social aspect no uthie handu openly o introduce shosho niwe mutumia wako mwiretu no uthie handu o introduce muthuri ucio wako uramwita sponsor uge ati niwe muthuri wako aikorwo hena problem ya social aspect tondu na igwa ni wahikania ri ti kindu giaku it's not a personal property no mginyagia mutumia waku mari interact na brothers ciaku na sisters ciaku ma interact na aciari yaku ma interact na you aunts na ke tondu ithuĩ tuli we are social being ngaida tumbite tuli kindu oro uguo we are social being koguo kindu giothe gitangihota ku fit thĩinĩ wa society tia kwĩringĩrĩria aikorwo ni uramenya muthuri ucio ndangĩfit thĩinĩ wa society yanyu na ndukae kuga ati okay problem ni ati turatura matuko-inĩ mandu marario horo wa sipagwigwi ati maisha ni yangu shughulika na yako no the truth of the matter is gutire maisha yangu maisha ni yako lakini ni yetu tondu riri kule maundu maingi muno riria ugakua tugethika ni ithuĩ tugaguthika he maundu maingi muno maria he andu magwitaga uncles na kule magwitaga aunties na no wega we uri atiriri kama uri ungithima cucu wa miaka 80 ciana cia your brother ri ni cikahota gwitwo cucu ucio auntie so dongiuga ati maisha ni yangu hakuna kitu kama hii hakuna we are social being na no nginyagia mutumia uria warehe afiti thĩinĩ wa society na nikio gitumaga atiriri na ni ngugete oro hau kiambiriria waigua ni wenda muiritu mwiri agutware kuri aciari yake muiritu waigua mwanake ucio ni arakwenda mwiri agutware kuri aciari yake ona mutana bagweka undu nake undu uriku kana uriku mwire nie kindu kia mbere nie ndingikoma nawe itahetwo rutha ni aciari yaku na wewe na kama muiritu ere mwanake na kama mwanake ere muiritu nie na ndingikoma nawe itahetwo rutha ni aciari yaku undu ucio wonanagia atiriri mwana ucio waku ni agutiite na mwana utatiaga muciari wake ni hinya muno gugatia muthuri wake aikorwo ugikorwo wanyita wathi wacamania na muiritu njira-ini mwaria mwaingira rumu menya mundu ucio ndagagutia andu aingi monaga ingi na ringi tatwaragio horo ucio tondu hihi Ngai ni akurakara kana ki no ni hari kindu gitagwo trust mwanake angemenya muiritu ni amwihokete ndakoragwo na thina nake muiritu angemenya ni ehokete mwanake ndakoragwo na thina nake koguo ri hindi aturauga atiriri heo irutha aria ina aciari muheo rutha turamwira atiriri rucio ni inywe mugakorwo mukibatara kwihokana niguo tondu agikorwo mwacamanirie na muiritu bathi-ini ukimuoya ukimutwara gwaku nyumba na ukimuhikia ri na ndakuregire na ndaresistire na ndakorirwo na kaundu na kari kuri hindi rio kaigwa mundu fulani ni acerete gwaku na we wi Mombatha ri ukaigwa tari gukua na nikio gitumaga wigue andu aingi muno matihokanite niguo uhoro ucio wa infidelity wiragwo ri wa gatagate kanake na iritu ri ndugiragio muno tondu wa matuini it is ti horo wa matuini ni horo wa matuini manyu ni muri inywe tondu o andu ni mari ka heaven kao ndi mwandu meciragia hihi mundu ari horo wa infidelity tondu wa Ngai gutire mahia na mamwe atangiohera no reke ngwire uwe korwo ni fiu watindikiririe muiritu karugiri-ini na mukirekania nake muiritu ucio nduri hindi ukamwihoka niguo
muturire-ine waku ndukamwihoka niguo aikorwo hihi mwaumire kesha mugithie handu uguo mukihitukira handu mukiingira handu muiritu ucio riria ukaigua ni arenda guthie kesha ukamwira ihi utire kesha irathio guku na ndurarega kesha tondu kesha ni nju no urarega kesha tondu uramenya tukiuma kesha niguo twekire kaundu kariku koguo ri nduramwihoka nake muiritu nake otaguo mundu uyu ri o uria ahenirie tukiuma githomo kana uria ahenirie twacamania matatu-ini uguo no uguo angihenia mundu ungi koguo ariguaga ka message kaingira akaruga no agikorwo ni wamuheire mihaka ukimwira atiriri my friend nie gutio tungika nawe aciari aku na aciari akwa matari haha aikorwo no wamuheire mihaka iyo mundu ucio agutura amenyaga ona oma taru kuri andu nginya magikwira thie mucie waheo no wega tondu nioi nduri kindu ngiona ya weinuka tu weinuka wethie githe ndwagwa ni uguthie ndwanjiranga kiki wethie nake kuri mutumia we handu na ni ona ngithie ku ona ngithie ruraya miaka 3 kana miaka 5 mundu ucio ndari hindi ageka undu niguo kuri andu matangitiga kao maturaga maumanite nao thutha mura turaga muriiraga tondu nioe atiriri we nioe hake nioe ai uyo ni muhuthu muno na gutiri kindu kingi na kira gitumaga wone arume kana atumia matarehokana ni tondu wa o mambaniriirie atia niguo adirikania riri na kio guthekaga mundu witore Reverend Gishane kana Pastor Gishane wa kuria Full Gospel wino na geithike ni anjiraga uguo aikorwo ti mwacemani na muiritu no wamuhenia raidi uguo no ngi utange muhenia gwiciria ni kio kaundu kau ndeigua karingana reke turanie atiriri he kaundu ndeigua uguo horo wa social getacoke hau hanini tutanaingira no tukuhutia ucio wa infidelity ni uraria micii mingi makiria haha social naho ni ukora riri andu ni mahikanirie kana matihikanitie no ukoraga mundu arathie mbere yo ungi kana muthuri kana girlfriend yake ri matingenda moneke ona kuigua mundu era girlfriend yake atiri we reke thiage nigetha ona tungicemania na mama wanyu ri togwitu tutire hamwe kaundu haka nako ke ugwati thini wa wendo na nginya kihiko-ini tondu twanaigua ati muthuri ng'ania ri ona ndetagira mutumia wake matingitwarana kana ona kaigua no aria me mbeca ri mundu athiaga na ngari yake uyu ni wendo kana hena ithiru rirathie na mbere ha nikio gitumire uigu tuga atiriri taru ni ukuona andu aria no guo ni uguo ndirakwira niguo twahikania ni uguo niguo ndahikanire ngie muiritu uria ndahikirie ngimutwara gwitu na ngithie kwao tukimenyana undu ucio ndukoragwo wina thina tondu ni uhoro urehire utheri-ini ona mutanahikania warehe wamenya aciari na kiamenya aciari na mwagia na uhoro nginya wa kumenyana kwanyu mucie ona koru ni mama acio na tata acio mareho hau gatagati-ini na nikio gitumaga wone ona maundu maria makoragwo mabangitwo maria mekagwo taru tuge ma ugikuyu kana ma kanitha-ini ma andu guthie kumenyana na aciari na mama we uguo igwa kwira gwanga guthia kumenya mucie niguo kumenya mucie ti kumenya nyumba ni kumenya na andu acio a nyumba yo ukamamenya ukamenya guku ri ni kuri mama hanona ni kuri tata hanona ni kuri andu mahanona no thina uria weho ni riri turameka riu turi acerere no magiru ni gwikwo mbere ni mwanake na muiritu matahikaniti mwanake na muiritu matahikaniti nigetha riri onako hena thoni cingikagia hori ikako ni njeherie thoni cigako ni ciheretio koguo dirona ta kwagirire gukorwo na problem ya social life andu mamenyana na njira ya andu mangimenyana na njira ya magirirwo ri hatigikona thina wa social life na ni wega andu mamenye we are social being we wanyu na muhiriga wanyu na nyumba yanyu na andu anyu ndungiuga ati
ndugiuga ati we wikara we wiki na mutumia waku hega muno makaria gethurani atiriri hindi yo tene ri na nguci ni gwikira horo cio mukonde no wakoraga ati nginya mundu ni agetheirwo mutumia kana mundu ni agetheirwo muthuri maundu macio ni nyonaga ta mataturaga no ona ukiri uguo ri he ningi miaka igikinya ukaigwa mundu ni enje gwetherwo kana ni ukiraga aciari nao matakire makiumo ni kaundu kau ukaigwa mundu ni aretherwo muhiki kana oka na muiritu ukira ucio ni mwega ucio ngati mwega maundu ta macio kana wahikia mundu na muno makaria kindu gitagwo intermarriage rege ni ende mweko kamuga githinji getha chepto kana hinga getha kinyi ndoka nake kuria gakirwo ihi tutigweka no hihi aciari nao mabatie gukorwo magicora karaini ha na hihi mundu ni abatie gukorwo agetherwo muhiki hihi ni arata kana ni hihi ni brother ciake kana ni aciari maundu macio ni mega ni tuge ni yes and no na guti thina wariho wa mundu gucaririo mundu wake tondu muciari no akoni arata ukwo gitumi giaku ona ukiro wewe mwenyewe reka atia uragita ukwo kiria kiarehire thina ni riri ni rimwe ni twikaga maundu tukaga kugia na ugerereki ningi ugakorwo atiriri we wi muciari ri ureka uguo ni tondu wa gitumi giaku niguo aikore ko uguo ni tondu wa gitumi giaku ri that's a long motive niguo tondu undu o wothe uthukagio ni kindu gitagwo motive niguo no agikoro motive ni njega na ni theru na aikora acaria wagiriru wa muiretu waku kana wa mwanake waku how ni straight niguo no agikora acaria wagiriru waku that's a long motive koguo ndingiuga ati gucaririo ni wega kana ti wega kiria kiri bata muno ni riri ureka uguo ni tondu wa gitumi kiriku hari andu hihi nao magithiaga magagitukia matuko kona mundu ucio ni athi uguo kana ringi mundu ni gukwirwo akwiriirwo na ndarecirio horo ucio ungiaga kwibanga ri ni ukubangwo ni andu ni turaragio uguo handu hangi ungikwirwo na ringi we munini arata aku mone ndurebanga kana ona ciana ciaku tarari muthuri uranjiririo uguo handu ira ni handu turagira aranjirarirwo ni murwe riu we baba nawe ri ona we riu baba nawe caria mundu itondu nyina ni akihurukire na ni uhoro wa ma koguo ri andu ringi na ringi ni maremagwo ni gwika uguo mundu akaremwo ni kuhika kana akaremwo ni kuhikania ni undu wa gitumi giki kana kiria kingi no ni wega kumenya ati aikona wakwiriirwo ri tiwe wakwire na tiwe wendire gukwirwo koguo ri no ungikorwo ndukinyitie miaka iyo iragwo ya miaka 60 ri na we mutumia ri ti uru kugia na mucii kana ti uru kugia na muthuri now having said that ne kuga atiriri tuma haria hagucaraniria kana kwagucaraniria kiria kiri thina haha hagucaraniria ni motive ndirakwira hikie mundu ng'ania tondu wa gitumi giakwa kana tondu wa wagithu waku nega mundu gwitwo murekeri witu twethere rwimbo rwa mundu gwitwo Dennis Mutara atwethere rwimbo twambe tuikirio hanini gukwa gitwethere rwimbo rwa Dennis Mutara rwa My Darling ndigwitaga My Darling agitwethere rwimbo rwa ure tukwa tukihutia ginya cigemenye na thimu gwiciria kaune kaundu ningi karehete wari mwari hana hari murekeri witu twethere kau karwimbo kau ka My Darling tugicokeria na direct wigemenye na thimu kana thimu ya mutumia waku ni ubatie kumirora kana thimu ya muthuri waku ni ubatie kumirora gwegedaiwa makiuga ndabatie kumirora tiwe foodi ntoko tukiigwa kuma kuri mutarani hihi kana mundu ni abatie gukwa kirora thimu yake na niki gitumaga niki ko kihithitwo na password wakora mundu Facebook ni ekirite password Twitter ni ekirite password ginya ugakora ginya gwakuhura thimu ginya application ya Bible ukorage ina password ginya calculator ina password wega calculator agokuonia ina password dariro ginya calculator ina password tuko tukimenya niki kirare kiriki tugicokereria tuko tukimurika direct iyo murekeri itu tuikirie rwimbo rwa Dennis Mutara My Darling kana ndegwitaga My Darling rugathi haraya ino ni tabarira RIKIUMA NGOINI no turathie na mbere arajira ni ruara aretha rwimbo ruu hihi tuhuti hau ha kindu gitwo thimu mundu yabatie kunengerana thimu mutumia akora hihi ndeithia thimu yaku kana riria wathie bafu ri ugatiga thimu ho ugakora ni ahingurire mundu yabatie gukorwo kinena thimu yake agitwethagira rwimbo ruu thina ucio wothe ri urauma noro haria mbere o haria twaririo horo wa kindu gitagwo kwihokana
thina ti thimu thina ni kwihokana tondu kuri hindi gutakiri thimu thina ni kwihokana mundu ucio giko ni umwihokete niguo ona angihurirwo thimu ri ni guti undu wikagwo thimu-ini niguo ati gukiugia atiriri ti mutumia wakwa ri ni aki thimu ni yakwaria thimu ni yakwaria niguo na tikuga ati mundu uri akwira thimu-ini ri niguo ni ugwika atia na ni wega kuga atiriri mutumia waku agiko ndacogothagwo ni andu angiri niguo mutumia waku agikorwo ni mucongi o ati ndagicogothwo Facebook ndagicogothwo Twitter yani ndacogothagwo ati inbox yake ni theru piu niguo ndari ikirio ka point ona we wira thina ni wekire long choice handu ni wekire long choice mundu ne fatie gukwa gicogothwo mundu ne aginu gucogothwo undu uria important ni riri ni how do you respond we wacogothwo ri ura respond tanyitirira ho bwana Julius Murage baba tunayo rwimbo rwa My Darling rwa mundu ucio gwitwo Dennis Mutara ne muini turirikanaga muno makirina no turahoka ne kwa gicokereria thiini wa wini ya kuriwa kire na accident hana haria turamurikana muthenya wa muthio kire TBT Throwback Thursday tugakihoka tene kwa gicokereria wini-ini na nyimbo ingi njeru na muinire ungi mweru tuko tukenengeria rwimbo rwa ainire rwega muno makiria rwa gwitana baby na darling tumenya bata wa gwitana tumaritwa riu tugicokeria tuhutirie ni mundu witwo Murage ohoro ucio wega mainye na thimu kana mundu ni afatie uko kana afatie uko kiria atia kana gucokia na ohoro ucio wa gwitana baby ri na darling tumenya ni mwega kana ni muru ndugathi haraya akihura ruhi ni undu wa andu aria mendaine ndikienda kuriganira ngikiuga menyerie ngoro gukenagia mwendwa wakwa Ngai akena turathime ngikiuga menyerie ngoro gukenagia mwendwa wakwa Ngai akena turathime mwendwa wakwa ndimwitaga mairaba kindu waniegeo kuma kwi Ngai na sweetheart no riake ndimwitaga mairaba kindu waniegeo kuma kwi Ngai na sweetheart no riake mwendwa wakwa ndimikaga cua ni ndamuonia ikeno coria mwathani aranjatha anogio ni irio cia mucii ngamutwara tu akare wendo kwenda guthuthirwo anogio ni irio cia mucii ngamutwara tu akare wendo kwenda guthuthirwo ndimwitaga mairaba kindu waniegeo kuma kwi Ngai na sweetheart no riake ndimwitaga mairaba kindu waniegeo kuma kwi Ngai na sweetheart no riake kenie mwendwa wa mundu ari bata ngacoka ngamuthuthira ngimwitaga mai hanene niguo githithi githere ngacoka ngamuthuthira ngimwitaga mai hanene niguo githithi githere ndimwitaga mairaba kindu waniegeo kuma kwi Ngai na sweetheart no riake ndimwitaga mairaba kindu waniegeo kuma kwi Ngai na sweetheart no riake ndamwona tingi arirwo ngamuthomera riandiko wendo kwenda security twathie nake micemanio ndiriconokaga kuga uyu niwe wanyendire twathie nake micemanio ndiriconokaga kuga uyu niwe wanyendire ndimwitaga mairaba kindu waniegeo kuma kwi Ngai na sweetheart no riake ndimwitaga mairaba kindu waniegeo kuma kwi Ngai na sweetheart no riake
kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake ndĩmwĩtaga my lover kĩndũ waniĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria mũrekeri witũ nĩ gũtwethera rwĩmbo rũu ndĩmwĩraga ũcio nĩwe Shazam itũ tũhutagia karaini kamwe ka rwĩmbo nake agakĩmenya nĩ rũrĩkũ nĩ rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rwa njamba ĩyo ĩgwĩtwo Dennis Mutara nĩ njamba ĩkĩinĩte nyĩmbo nyingĩ mũno makĩria na nyĩmbo thaka na rĩu nĩ rũmwe rwacio rwa gũgĩtaga mũtumia waku tũmarĩtwo twega na hena rwĩmbo rũngĩ bado ngwĩciria nĩguo tũgũkorwo tũkĩrĩkia naruo rũkorwo rũkĩine rũkauga atĩ nĩ wega gwĩtaga mũndũ ũcio ũngĩ tũmarĩtwo twega na ũkamũtwaraga date ũkamũtwaraga ndina maũndũ macio mothe tondũ ũngĩaga gwĩka ũguo we ũcio rumaga kana ona ati ndarĩ kĩene no atuĩke kingi kana no atuĩke queen kũrĩ mũndũ ũngĩ be wa Macara njĩra tũhe mũno makĩria no akĩganda nĩ ngatho Peter Petrus G Nderu njĩra tũhe mũno makĩria kuma kũrĩa Kĩng'ong'o mwena wa Nyĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Mariga Mũnyu asante sana Mose wa P Ruth Karani Jose Karis wa Juja Ruiro njĩra tũhe mũno makĩria Bushiki Amato aranjĩra ndĩmũgeithie mũndũ ũgwĩtwo no akĩganda mũndũ ũgwĩtwo Magi Kĩrũria asante sana mũndũ ũgwĩtwo Irũngũ wa Kamaki kuma kũrĩa Manje Mbogo na Nyũkĩ mũndũ ũgwĩtwo Dorcas Masho na enda kuona mũndũ ũgwĩtwo Beth Chege wa kũrĩa Gacarage Kĩganjo asante mũndũ ũgwĩtwo Jose Karis wa kũrĩa Juja Beth Chege wa Gacarage mũndũ ũgwĩtwo Dua Scrap Neto kũrĩa Mweki 17B na ruga nĩyo My Hood mũndũ ũgwĩtwo Peter wa Kĩgumo Gacocho asante and Dennis kuma kũrĩa Kĩrĩma Mbogo Magũgũni mũndũ ũgwĩtwo Pastor Timothy Gacau aranjĩra please ikiwezekana tucheze Thobe song by Pastor Miniosis kũrĩa kwa YouTube nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria gwĩciria mwerekeri wakwa nĩ igua rũu nĩyo kwa gwethera mũndũ ũgwĩtwo Edu ndakuona Charles Rwanga Ogato na angĩ aingĩ tũgũthiĩ na mbere gũthoma ndũmĩrĩri ciaku thiĩ na mbere gũtwarĩria kũgerera namba itũ ya F7 7 kũrĩa kwa Facebook nĩ Wega TV KE tabarĩra nĩ RIKIUMA NGOINI gũkũ nĩ kwa Wega TV mũthenya wa TBT tũramũrĩka oro igĩmĩnĩ na ndũgũ cia Kiwendo twĩna mũthuri wĩtagwo Julius Mũroge kuma gwa Family Matters tũnaikĩria tũkũhutagia ũhoro wĩgaminie na thimũ na tauga mũndũ nĩ abatie gũkorwo akĩneana thimũ na hatirĩ thĩna ona mũndũ gũkorwo agĩtũmĩrwo ka message kana gũgĩfurashwo no atwĩra he kaũndũ gũtwĩra tũgĩcokeria ũhoro wĩgaminie na response kana ũrĩa abatie gũkorwo agĩcokia wĩ mũndũ ũhikĩte kana ũkahikania ngugaga atĩrĩrĩ nĩ ũru mũno gũikara hihi we mũtumia ũgĩciria atĩ mũthuri waku ndacogothagwo kũu nĩ kwĩhenia ona no agĩo nĩ kwĩyũria karĩ kĩ ndonete harĩ mũndũ ũyũ nĩ ũru mũno nawe wĩ mũthuri gwĩciria atĩ mũtumia waku ndacogothagwo meciria macio rĩ no agĩo nĩ kũmateanĩria nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ marakaraga mũno ta rĩu harĩ mũtumia wanjĩrire hĩndĩ ĩmwe atĩ nĩ ahũrirwo nĩ mũthuri wake mũno aikĩirio ka message nĩ mũndũ ũngĩ no kĩrĩa gĩagĩ nĩ gũtũma hihi ũrakare kana hihi uigwe ũru rĩ nĩ korwo we niwe ũracogothana nĩguo no akorwo nĩ gũcogothwo aracogothwo ndwagĩrĩirwo nĩ kũigua ũru ndwagĩrĩirwo nĩ kũigua ũru ona hanini gwĩciria kau STY nĩ rekondi na nĩ ũru mũno na nĩ ũru mũno ũgĩkira ũguo wĩũrie no ngĩenda kũmenya reke ngwĩre brother ũngĩenda kũmenya mũtumia waku nĩ acogothagwo rĩ oya mbica yake cenjia profile picture yaku wendo gacenjie marĩtwa ya WhatsApp yako njĩkire yako WhatsApp yaku wĩkire mbica yake kana Facebook wone ũrĩa ũgũikio point na no igwe rĩtwa nĩ gĩthĩnjĩ rĩtwa andĩkĩte wega biũ gĩthĩnjĩ no wekĩra mbica ya mũtumia ya mũhiki ndirakwĩra no ndũngĩnina mweri ũtarĩ mwĩtĩra kahũa ndũngĩnina rĩu ũmenye atĩrĩrĩ onakorwo ndakwĩraga rĩ nĩetagĩrwo nao ndikuga atĩ andũ maneane thimũ tondũ ndwagĩrĩirwo nĩ kũ-inflict privacy ya mũndũ nĩguo na kĩrĩa kĩngĩtũma hihi wĩcirie ũhoro wa thimũ
kana no wage ne kuoya thimu ya mundu ni tondu we wi mundu wa kirathi giathi mundu ucio uchunguzaga thimu ya muka kana gacunguza thimu ya muthuri wake ni mundu wa kirathi giathi biu ndaretikia hi kana ndaretikia na turaga muturire wathi to tariu nguri atiriri kula ndu marathurirwo CS mutumia wake no yage thimu ya mundu ucio ndangea ni ndu wa wira na privacy yake ndu wa wira na privacy leke tuge mundu rege ni DCI kana rutaga wira kwa intelligence muthuru wake no yage thimu yo kana rege mundu murume atuike gati watiga thimu hau na niwe horwo ni munene ati nake mutumia wake waku niwe winayo kiria gitumaga andu acio meke ati ni andu very petty niguo ni gutuika very petty ati thimu yakwa no ikare hau we umioe ni gutuika very petty niguo mundu ebafu ahurirwo kauma ihenya nginya riria arakamuka ona ndukamukitwa uma kuona na mathafuni na uri uri thina ucio wothe ri uraumana na riri na aharia mwaregire kwihokana kana haria mwaregire gwikirira andu gwikanirira breki niguo tondu muire tutariu ni amenyaga atiriri ni ndire ndu ucio roiga niguo no ni tondu wa maundu maiganona tondu wa witikio wakwa niguo na tondu wa aciari akwa ni no nyende twambe tuthondeke uhoro uyu wega na aciari aku na akwa na kanitha tuthondeke uhoro uriku ona akorwo guo renda ni ndirenda onanie niguo ugakorwo ni wahotire gukinya mbure ni wahotire gukinya break no ikondu akinyire break ri no hoto kugaga atiriri aikorwo wamwandikire ka SMS akiuma ri wamwitire kwao nyumba na ka SMS akiuma ri riu ariguaga thimu yaku yarira ageka atia akamaka tondu no ko ni mundu wa mwita na ni egwika atia koguo kindu kiria kiri bata muno ni kumenya atiriri muthingi wa kindu ni very important niguo na aikorwo muthingi wanyu uria mwahikanirie ti mwega mwagire ni guthie muikarire handu niguo munywe gacai mwirani atiriri ni twihokane niguo na ni tulekanire ni wahuthirire uru tukiambaniriria ni twanjaniririe uru ni tulekanire tondu ni ugutura njera ni ugutura njera aikorwo hihi wa furashire muiretu akiuma kwao ni uritigiraga waigua ni flash ni uritigiraga reke turani atiriri ndaigua mundu gwitwo Dennis Mutaratwira atiriri aiko ni athuri twitaga atumia darling na tukameta tumaritwa twega ni ukoraga kaundu gaka ni gako keho wendo kiambiriria thabari ni iko ingemu wana ukureherwo marua mahua ma ruci ni ukugurirwo thimu ni ukugurirwo maundu maingi muno makaria no kaundu gaka gacoka agathiro rimwe na nikyo nginya hemu-ini ungi nake ina akauga reke tumetage queen tumatumberagie tumendage tondu mathiaga ninge makora ni ndu wa kuriganirwo ni haria mwambiririe hihi niki kiria kingi tumaritwa tu tugacoka tukora riu na niona nginyiri tumakiuga atiri ni ona ndajitaga darling ajitaga dia ta kambuni iho ya raini riu akona atari kajiganirie na credit kana niki kiratuma riu ugakiuga ajitaga dia ndangijita ona sweet ndangijita ke tumaritwa tu twega hihi ni tufatie thini wa kihiko tucumbe tutu kana hihi tusakaraine eko ni mandathi uraruga thini wa kihiko giki tunyamu tu turekirwo ho tondu riri tondu he kindu gitari kiramenyeka tondu hiki ka family ndingi akwo iguru ria tumaritwa apana family ndi akagwo iguru gwitana ti uru no tutitwo foundation niguo ni ndeuga ati andu matigetwo kana matigetane no ni waga umenya atiriri tu no tukorwo turi kindu gitagwo fantasy niguo ni tumaundu tutaria atituo tuturagia tituo ko niguo kiria gituragia kihiko ni gutaukwo gitumi kia mundu na gwitikira kwinyihiria gitumi kiriko kiu nikio gituragia kihiko kiu nikio gituragia family tondu maundu mathiaga uguo magicenjagia maundu mathiaga uguo magicenjagia ni undu wa itumi fulani mundu ringi ni athire ni atuika busy kidogo kana he maundu mangi maramugia makuthomithia ciana na maundu maria mangi ndungithondeka atiriri once in a while no mugiage na a day out no ndungiciria atiriri ati uria mwambigiaga na day out mukiambaniriria ri ona riria murathomithia ri noguo murikoragwo it is not possible kana riria muraka
muci ndungiturio ni tondu wa kurehana na sausage na thambutha tondu ona waria sausage no uribatara kuria ngima na no uribatara kuria githeri na ndungiria thambutha ekuraria koguo ri ndwagi no kurakara ni kuria ni tondu nareherwo sausage kana ndunareherwo ihwa no ni ureheirwo ki no ni ureheirwo mutu ningi maundu macio mothe onaguo iguaga mundu akirwa anga ni uguthie ku massage mundu ti andu othe mangihota taru kuri andu marutaga mawira maritu angi makora matindaga miako-ini angi menjaga marima maikingi cia thitima ukona mundu ucio enjete irima onake ni mukuhi kuri irima riu yahorokeire mundu ucio kama ndungicoka u expect ati akiinuka ni akuite ihwa ona ngithie ku massage mutumia ri no kumutihange koguo ri ni tondu wa dynamics na tofauti oya mucie o mucie ri ni kuri na ki ni kuri na mundu ni wagi no gukorwa kimenya gwake kuhana atia na ndungithie gwaka nyumba yaku ta ya mundu ucio ngi no anyita maundu macio he mundu ngithie anyitite mahua macio ma rose ona mo mahohe ona matakinyite ni uria moko make mombite kana wageithio le mundu ndikana wageithio le mundu kanigwo kari chuma egũkuonia jamii moko geithia ugeciria atiri twarekia curi egũkuonia mundu moko geithia Okurio mo kugeithia unjire kana ro. Obio borithi. Endo igura kole mundu wageithie mundu agathie borithi. Ati ni rifinyo. Ni rifinyo. Kole mundu ngikugeithio ndo karigwa atiriri mundu uyu riri arerwa athia kageithia athia kafinya finya mutumia ri. Akimufinya finya ati. Enda gukiora kana mutihia mwikire iroruba. So it is very important kumenya atiriri. O mucio muciiri we dynamics ciaku. Na kole maundu maria hihi megekaga mutumia waku. Na ni wega kumamenya mutumia wakwa egekagwo niki muthuri wakwa ri egekagwo niki tondu kiria kiegekaga mutumia uyu tikio kiegekaga uyu ungi kiria kiegekaga muthuri uyu tikio kiegekaga muthuri uyu ungi o andu mari maundu tofauti na ungithie gwaka nyumba yaku ta ya mundu ucio ungi ni wagwa uguo urabatara kumenya gwaku kuri muthuri ungira kuri muthuri ungita mbika no mwita wani kana no mwite ritwa riria ukumwita ugakuria atiri kai warwara nikigira kugia ni we no urabatara kumenya atiri gwakwa ri talu kula ndimetanga maritwa mao maritwa mao ugeta mundu na heka undu wanjiraga riri ukamwita na rigi ukaigua ngia mwita ritwa riake no ria githungu hihi nigetha rika sound nigetha rika sound na ne wega kumenya atiriri ona andu marakihenio ona thimu-ini gu save na andu barakaraga ati tondu do ni save it na sweet no ndurahamenya atiriri ona gu save na thimu uguo ri it is still also dangerous tondu thimu yo ngio ingiywo when we the first target koguo inywe ni nyomo fatale kumenya atiriri ithu tuhuthagira content language iriku tia guthondeka ati ukuiga kaundu o karia o mukora wothe ati akinyita thimu iyo mutumia aku niwe the first target it is not good endewe ngenda gwitare ngagwita we mutumia gwicina we koyo bara thaka muno thiini wacio ndo njoe ni maruaga muno kwanza kuneana thimu ni tutigwithanagia muno na atumia na ndo menya atiriri taru thimu ino yakwa ri na ndiakuhera na ingi ino yu yakwa ungithoma kiria ungithie messenger I'm telling you no urigwa atiriri muji uyu ri no ama no le uri umenye to mundu wothe ati ajugita kamwita shaitani to ginya taru wona inyu mutindaga oho media ine ri ukirikia shuri ukoragwo wandikirwo tu message twingi muno na ti wega kuhenania riri mwerere kuhenania ni nyumaga show gakora hurirwo amwe marenda ndimahembia amwe marenda ndimende angi marenda ki ugo wana rwo igwa twauga ati mundu oke haria wabici family matters ni njui au andu ole na mokaga ingi muno ni atumia tondu riu thutha wa gukuona kana ona uri ungiri akauga ati ingithija mani na muthuri ucio niguo ndaigua kiaria wega tokono apart from tokono adungatire na ndungithia ati o mundu akorwe na thina to cio ri akiuka mumena no wagiru kumutreat wega tondu riri ni mundu wa Ngai
no kuhongoka hani ugakimuonereria hihi kuhana o ino njira tutigeraga tutungataga o na ndungimutreat tari shaitani to ti ngoma Nanyita. So it is very very important mundu gutaukwo na niĩ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ mũtumia wakwa ngĩoyaga thimũ o ĩno o hĩndĩ angĩkorwo ndanjĩtĩkĩtie rĩ ningĩ reke ngũrie kaĩ thimũ-inĩ arĩho tũngĩkĩra kaũndũ tiho ndaiguire angĩ makiuga atĩrĩrĩ marachiti na email reke tũranie atĩrĩrĩ nona andũ rĩu marorĩra thimũ andũ makirĩte thimũ-inĩ but there are a lot of ways cia communication. Mũndũ mwaganu reke tuge nĩ mwaganu. Mũndũ mwaganu na nĩ gũtarĩ thimũ akĩaganaga gũtakĩrĩ thimũ nĩ kwaganagwo Weciria nĩ andũ acio mabatiĩ mamũrĩkwo tũkamamenyaga ndika mangĩkĩrwo kĩ. Mũndũ mwaganu reke ngwĩre mũndũ mwaganu ona angĩkwo atĩa no Ngai amũhonokirie no Ngai amũkũrire tondũ waganu nĩ roho nĩguo na thimũ ndĩngĩgiria mũndũ agane na thimũ ndĩngĩtũma mũndũ agane nĩguo no ta ũrĩa ũiguaga atĩrĩrĩ ta rĩu kũrĩ mũndũ ũngĩhũrĩra thimũ akũhenagia ngandĩhana atihwarĩ ugacoka ukamũria karĩ kĩ thimũ ici nacio ciarehire maheni thimũ ndĩrehete maheni nĩguo thimũ ndĩhenanagia we nĩwe ũthuraga kũhenania na thimũ we no ũthuraga kwagana na thimũ ti njaganu Ona thimũ ti njaganu we nĩ wothuraga kwagana na kĩ na thimũ ĩno ĩna maũndũ maingĩ mũno ũngĩenda kwagana nayo no thĩna ti thimũ thĩna nĩ haha thĩna nĩ mũtwe waku nĩguo reke tũranie atĩrĩrĩ bwana Julius kwĩna kaũndũ kangĩ gokire gatũ best na maũndũ macio mothe na nĩ wega kwamba gũtheria hani atĩrĩrĩ muthuri angĩmenya kana mutumia angĩmenya atĩ we ũcunguzaga thimũ rĩ to ũkĩmĩbanga nĩ kũbangwo ĩbangagwo ĩgekĩrwo hito password kana ona tiga to password nĩ gũtigwo hau no nyamũ icio ciothe nĩ deleted chats icio ciothe mauma nacio rĩ nĩ atharirie na kũrĩ andũ mathiaga garage mathiĩ kũiga ngari ũkaigua nĩ anina ningĩ ndagĩka ta 10 akĩthondeka thimũ yake nĩgetha ĩkorwo safe ĩkorwo ĩtheru akamĩsanitize koguo tiga kwĩhenia atĩ nĩ ũkũnyita mũthuri waku na thimũ kana nĩ ũkũnyita mũtumia waku na thimũ tondũ akĩinũka rĩ nĩ ahotire gũsanitize thimũ ĩyo koguo angĩkorwo problem no thimũ rĩ ũrĩũkaga ũkaigĩrwo hau ĩtarĩ password no nĩ sanitize tondu kiria wagĩrĩirwo kũmenya atĩ ingĩ-sanitize mũthuri wakwa atĩa meciria make mũtumia wakwa rĩ agĩkorwo sanctify atĩa thĩinĩ wa meciria make nĩguo tuma haha tũ best nĩguo kire tũ best na arata aingĩ mũno makĩria na he kaũndũ ukugĩte yakagota wakine ũgakoraga atĩrĩrĩ airĩtu maikara kũrĩa saruni rĩ njamba ciacemania kũrĩa Kĩnyuthi-inĩ rĩ kana deni-inĩ cia Kĩnyuĩro rĩ ũgakoraga yũ aranja niĩ mũtumia wakwa ndĩmũhũraga ũũ mũtumia wakwa ndĩmwĩkaga maũndũ ta maya maũndũ ta macio ũhoro wa gũkobania naguo rĩ nĩ ũthũkagia kĩhiko mũndũ abatiĩ gũthikĩrĩria aũ thĩinĩ wa kĩhiko na rĩrĩa rĩngĩ nginya wagĩa thĩna rĩ ũrakora mũndũ arathiĩ kwĩitũrĩra kũrĩa salon ũngĩ arathiĩ kwĩitũrĩra kũrĩa thĩinĩ wa irabu na bar ũgakoraga nyũmba ĩno handũ ona ĩthondekwo rĩ no gũthiĩ arathiĩ na mbere kũmomoka na hau nĩho tũkugaga atĩrĩrĩ no wega rĩmwe kwĩbundithia kumenya maundu mamwe na mamwe nona nginya ona ũrĩa rĩngĩ inyuĩ mwĩna mũtumia waku mũthakaga ti wega mũno gũthiĩ kwĩraga andũ ũrĩa mwĩkaga na ũrĩa mũtekaga tondũ andũ angĩ arĩa makoragwo maihũrĩtwo nĩ meciria moru rĩ no eciria atĩrĩrĩ koguo nyina wa ng'ania rĩ he kaũndũ atarĩ aona nĩguo ingĩenda kũmũhĩngĩca rĩ ingĩmũhĩngĩca na kaũndũ gaka kamwe atarĩ nĩguo acemania nako so it is na nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ onakorwo no mũtumia rĩ configuration ya mũtumia waku o ũrĩa wonaga kĩrore gĩake nĩ tofauti na irore ici ingĩ ciothe nĩ tofauti na kĩrĩa gĩkenagia mũtumia waku tikĩo gĩkenagia atumia ciake na tikĩo na kĩrĩa gĩkenagia mũthuri waku tikĩo gĩkenagia anake acio angĩ othe koguo nĩ wega mũno gũtaũkwo hau nĩgetha hihi mũtigathiĩ gũkobania ha gũkobania rĩ he gathĩna ha gũkobania rĩ ona mwathiĩ counseling nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ mũtingĩheo counseling from A to Z
muheagwo gacigo kanini muno na nyuru mugathie mugecaria niguo tumuheaga haria tukumuteithia tumuteithagia gacigo kanini muno na we wakinya hau ri ugathie ugekatia ugathie ugecaria nigetha we o mundu ri agakorwo ena ka uniqueness gake okorwo ni muthuri wathie gwaku ugaka mucie waku na ka uniqueness gaku na mutumia nawe ugathie ugathondeka gwaku na ka uniqueness gaku no mugakorwo atiriri he handu muracamania na muthuri waku tondu ungioka hari nie weke uria twikaga ni wate gwaku ni wate gwaku niguo ketoro ni atiriri ni urakora o thiini wa ndugu cia kihiko ri kwina mundu maingi muno makoragwo magithie na mbere na ugakoraga ginya riu mundu ni agukire to kugwetete mundu ni onire wira ringi ni ndayuka wira tene muno rucini ringi ndeinuka hwaini muno mutumia nake uria ndigire nake nyumba ri nake no taguo ewiri na mandu macio mothe ugakora andu ni maganire time thiini wa kihiko mundu ni fati gukwa create time na mundu wake na mafati gukwa magispendi atia ihinda rĩo na kaundu kangi ni horo wa kuheana kiende giaku we muthuri kawe mutumia ugakora ringi mundu ni onire thina ringi akikorwo ni wira-ini no matikona time ya gukorwo makiaraniria gukorwo akiiturira muthuri kana gukorwo akiiturira mutumia na ngi tukona oro egemene na nginya njuragano cihiko hihi niki kingi ko balance ifati o strike roha thiini wa hiko mundu uria warehirwo ni Ngai muturo-ini waku aguteithie maundu-ini maku mothe na guteithie thiini wa gitumi giaku ri mutumia waku nake mutumia no taguo mundu uria warehirwo ni Ngai muturo-ini waku nigetha amuteithagie maundu maku mothe ni muthuri waku ungiaga guthie kuri mundu uria mwene we niguo na niwe wina password yaku ri ni urikoragwo na kahinda karitu Dirauga ati mathina maria mothe megwira-ini kwanyu gatwaraga gwaku nyumba no ni ufatarite kugiaga na time na ukareke mutumia waku akuhe muoyo na ukareke nake muthuri waku nake akuhe muoyo niguo he kindu twitaga spouse covering tugithomithania thiini wa covering covering imwe ya bata muno na kiria kiratuma wigue nginya ni kugite na waganu muingi muno sometimes ona ringi tu waganu wa mundu murume niguo kana waganu wa mutumia sometimes ni kwaga covering ya spouse na mutumia wetagwo Mikali wahikirio ni Daudi mwana wa Saulu he hindi imwe akavire Daudi hindi ria Daudi orire agithie gwake nake ithe agitumana nigetha oragwo akimwira atiriri woka guku na baba ni arenda gukuraga agithondeka kinyamu kihana mundu agikiara uriri na akihumbira ria thigari ciokire ri akiuga hihi makirwo hihi Daudi ni murwaru na netoro tondu okira kirwo Daudi ni aretwo ni muthamaki makirwo Daudi etoro na ni murwaru makirwo atiriri thimu mugire macokia riboti makirwo thimu mugire na arega guka mumuragira hau gitande hindi yo ri Daudi ri ni harurukeirio ndirisha ni mutumia na athie riu kiria mokire gukua na gitanda ri ni makuo ma Daudi na kaundu kau ni gateithirie Daudi kura akieherera ugwati wake wa ithe koguo ri kindu kiu gitagwo a spouse covering it's very important no ngiaga kuhe mutumia waku covering ni urugaga ni mwaganu no we niwe utamuheaga covering ni utamuheaga ifuri nake mutumia ri nake no taguo ni abatarete ni kuhe muthuri wake covering na kuhinganagiria mabata maria mari manyu tondu reke ngwire mungihinganiria mabata manyu na njira iria yagiriire ri no kwage bata munene wa mundu ucio gucoka kumagara aiko ni uramenya atiriri wira wakwa ni ngurutite wega wira wakwa ni ngurutite wega biu na hano nyende kwariria atumia kidogo ndimenya atiriri athuri matikoragwo mena bata wa maundu maingi muthuri endaga agakorwo kuu oka mucii ni agia na kihuruko oko kuri kundu muthuri ucio abatare gukorwo kwina peace kuri na uriri muthondeke wega wa gukoma ni gwaku nyumba kindu kingi ni arahuna kana ni kuhuna sexually kana ni kuhuna irio cia nda na niwo muthondekeire irio icio muthuri ungimwika maundu macio maoma ona angikorwo ni akumagara no nginya kwena daimon wengi ya waganu no agikorwo ni arahuna akaria wega akahuna ni we nginya ngui ici tureithagia
igiko nä rarä kahåna na nä rona hagåkoma ngui icio itiåraga niguo no ingä hå ta ä tuä nä yahå ta na nä yahå ta nä kå ra na ngui nä å ä thaha wa må ndå å rä a å mä heaga irio niguo na å ngä enda ngui yaku ä tå rie å rå me na ä tå rie o kari ona wangania mahä ndä mbucä å thiaga å karuga mahä ndä macio ndukana mä he mahä ndä ma mbucä marä two nä andå angä tondå nä gå thå kia thaha å guo no taguo må thuri akoragwo hiana reke atige kå menya thaha wa andå angä anga irio cigå kerangä irwo na kuu barabara må ndå handuthi no å rehire nyama mwirä tu no å rugire yani må thuri ageria gå caria thaha wa irio icio rä ndaraå nyita twä kä rä re koma hau tondå nginya tå ingä ra thä inä wa mathaa ma programu ä ngä no nä ngå gwetha hä ndä ä ngä nä getha tå må reke nginya rä rä må thuri na må tumia mahätania rä gå thiaga atä mabutie gå cemania nao na ndagä ngå thiä nä pastor wä tagwo Reverend Gicane wa kå rä a kanitha wa Full Gospel rwä no anjä ra no acira wega må no makä ria nyari etagwo Sports Girl na ngä tondå twä mathaa-inä mena ndikuongerera å ndå å ngä ngå cokeria ngatho cia mwanya må no makä ria å cio nä Julius Mũrage kuma gwa Family Matters ngauga nä ngatho cia mwanya må no makä ria nä njitoka kamwe wa gä thä nji tumana njugana wacege thä inä wa tabarä ra må thenya wa må thä må hori wakwa wa mbica etagwo Mr Kush nake å rä a å gå twerekagä må thenya wa må thä etagwo Director STY å gä na må thenya wä hå rä two nä mwago na mweri å yå wa November å thiä na mbere kå menyerwo nä Ngai na å ririkane kiugo kä rä a tå thomire kä a Joshua 1:9 atä ndå getigä re wä å mä rä rie å kä menyaga atä Ngai nä we å gwathä te gwä ka å guo å gä na må thenya wä hå rä two nä mwago. Wega TV gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Rũciũ rwaku na rwa njiarwa ciaku nĩ